Oho bunge ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthũrima marĩtwa marĩa mendekithĩtio nĩ gavana Mutahi Kahiga kwamũrwo kũrũgamĩrĩra honge itiganĩte cia thirikari kaunti-inĩ ĩyo. Kũrĩ na maũndũ maya mararia ũhoro wa njohi, tondũ deputy president nĩ araria mũno ũhoro wa njohi, na kaingĩ ũhoro wa njohi ũkoragwo ũingĩrĩire mũno gũkũ thĩinĩ wa central na makĩria Nyĩrĩ, akorwo muthi aingĩ nĩ maranyua njohi cia ibango makaga kũruta mawĩra ona ukona nginya population nĩ ĩgacoka thĩ, na nĩ tũkũgeria tũnyitanĩre na thirikari ya executive hamwe na assembly kũgĩa na regulations iria cigũka ciagĩrĩire nĩgetha ũhoro wa licensing ũrorwo mũno, gũtikatuĩke atĩ mũndũ wothe woka no ũrĩheagwo license, na no nginya tũgerie ũrĩa mũno njohi cia ibango cikũgeria kũninwo. Na nĩ njũĩ tondũ thirikari ya President Ruto na Deputy President nĩ meharĩirie kũrora ũndũ ũcio, na ithuĩ tũnyitĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũkũrora to make sure atĩ njohi cia ibango nĩ cianyiha na bara ĩno nginya ĩthire rita rĩrĩ, tondũ tũrĩte ĩrũĩtwo ihinda inene. Njohi illicit kana ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru ĩtarĩ ithimi na gĩthimi kĩega no nginya ĩthire, na nĩ tũkũrikoro watho witũ wa rika nĩgetha tũrũthĩrĩrie tuone ũrĩa ũikaire kana nĩ favorable na ku enforce maũndũ macio Deputy President araria, na tũrĩ hamwe mũno nake tondũ na ithuĩ tũbatie andũ ethĩ na kũmagitĩra nĩgetha twambe tũnine njohi o yothe ya ibango ĩthondekagwo kinyume na sheria ĩtarĩ thime, ĩyo no nginya tũnine thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Na ndĩmwĩre atĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno assembly ĩrathirire nĩ twahĩtũkĩtie gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wines and spirits ĩkũgĩa na license ya cooperate thĩinĩ wa market citũ iria nini, tugitiga wines and spirits ikorwo kĩendio Nyeri town, Uthaya town, Mukurweini town, Karatina town. Kuma kaunti ĩyo ya Nyeri tuthi kaunti ya Kisumu kũrĩa abitha rũhonge rwa barabara na kaunti ĩyo ya Kisumu nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa NTSA matabanie mũgũrũrio wa kũhĩtana na ngari iria itagĩrĩire gũkorwo barabara-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma barabara gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza Mwangi wa Ng'ang'a nĩ augĩte atĩ mũgũrũrio ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda amu matatũ iria itakinyĩire ikĩro cia gũkorwo barabara-inĩ no irathiĩ na mbere kuongerereka mwena ũcio. Kate Muthoni na riboti ĩno. Barabara-inĩ itiganĩte cia tauni ya Kisumu nĩkuo abitha rũhonge rwa barabara makinyitanĩra na a rũhonge rwa NTSA mahũrĩte kambe hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhĩtana na ngari iria itagĩrĩire gũkorwo barabara-inĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ta gũthira magũrũ, kwaga matawa o hamwe na kwaga marũa ma ũthũrimi ũrĩa wagĩrĩire gũtabanio o mwaka. Tũrenda kũmenyerera ũgitĩri wa bara nĩ ũndũ wa ahũthĩri othe a bara, matereba na akuo, na nĩkĩo tũbuatĩte ngari iria itathiĩte inspection, iria itarĩ na license, iria itarĩ na speed governors, iria thiru magũrũ na iria itaigĩtwo wega. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ abitha aya nĩ mahotete kũnyita ngari makĩria ma 10 iria cionekanĩte na mathĩna ngũrani. Watho ũyũ ti ithuĩ tũthondekeirwo tũbuate na nĩ ũndũ wa wagĩrĩru witũ. Ũguo ũngĩrora ngari ici ciĩ haha ingĩ ciĩrĩga inspection mĩaka 2 na 3 mĩthiru, na nĩ mahĩtia tondũ akuo hena danger nene nĩ ũndũ wa gũkuo nĩ ngari itakinyĩtie ikĩro. Kũringana na abitha ya thĩna mũnene ũrĩa monete matatũ-inĩ cia ũkui wa mũingĩ nĩ wa matereba kũhũthĩra maratathi ma maheni ma kuonania ngari nĩ ithũrimĩtwo ĩndĩ thutha wa ũthuthuria abitha ya monete maratathi mau nĩ ma gwĩthondekera. Ta rĩu ũngĩrora ta ĩno ĩrauga ĩgathira mweri wa 5 mwaka ũyũ, no twathiĩ kũrora ũrĩa yagĩrĩire tuona yathirire tene, yathirire mwaka mweri 30 mweri wa 1 mwaka ũyũ. Ũguo andũ arĩa marakuo nĩ ngari icio ti andũ covered na nĩ mahĩtia manene. Nĩ mũngũrũrio rerĩkana gũkorwo gĩthiĩ na mbere kwa ihinda itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ngari ciothe iria itakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo barabara-inĩ, kũrĩa mũngũrũrio ũyũ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhonokia athii kumana na mĩtino. Ngĩribotera iNooroTV, njĩtagwo Kate.
Muthoni. Ni wega Kate Muthoni andu a family 21 itura-ini ria Bulawaso county ya Isiolo ni itigetwo ikihoya uraro thutha wa mwaki kuhabaniria nyumba ciao muthenya wa ira. Aria marayoneire mwaki uyu maugite ati urambiriirie mathaa-ini ma miaraho no mageria ma gukinyanira kana gukinyira afitha akorwa na mitino ya mwaki county neno ni mararingire ihiga. Gojiri wa Johi na ripoti ino. Ni matigari ma nyumba cia family makiria ma 20 iria cituitwo muhu thutha wa mwaki gututhuka nyumba-ini imwe na gutamba na njira nene nyumba iria ciriganetie. Kuringana na aikari, mutino uyu urambiriirie mathaa ma miaraho na mageria mao ma kuhoria matinagia na umithio kuona gutire kindu kirahonokirio. Wakati hawa wataenda, watakula wapi? Watoto watavaa aje? Juu manguo zimepotea na hiyo moto. Aikari ni matetetie kambuni ya mai ya Isiolo makiuga korwo kurari na mai ni mangirahotire kuhoria kuona makoretwo matare na mai kwa ihinda ria ciumia 2. Iria iko na shida sababu hata wananchi wenyewe wangeweza kujisaidia kuzima hii moto, lakini hakuna maji, mifereji maji karibu wiki 3 maji hakuna area hii. Watu wanahangaika, wanatumia borehole ambayo ni ya shule hii kwa hapa chini. Patrick Muniaru na uria ni mutongoria wa andu ethi wa dini ya Blampesa ni okireire thirikari ya county ni kwaga kugia na mitaratara mianduku ya kurwa na mitino ta ino kuona thengia ya mageria ma aikari gukinyira maafitha akurwa na mwaki county ino utire ona umwe urekinyirie. Na tunaomba gavana wetu tafadhali, kama unatupenda kama jinsi tunavyokupenda, ingililia kati hii suluhu ya kila siku janga la moto, tupate suluhu once and for all. Hatuna mengi, ni kuomba tu Red Cross muingililie kati. Tunaomba MCA, tunaomba MP wetu, tunaomba gavana wetu, tafadhali tunahitaji msaada wa dharura. Aikari ni moritie gavana wa county eno Abdi Guyo gwetha kihonia gia gutura ruhonge-ini rwa kurwa na mitino ya mwaki. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Gojiri wa Johi. Gikundi kia andu a wendi mwega hamwe na thukuru wa muthingi wa Katheka county ya Kitui ni manyitanire kuhanda migurwa 1,500 ya miti itiganite. Na kwa county ya Nandi gikundi kia youthi ni gituite ati itua ria kuhandaga miti riria umwe wao arakungwira muthenya wake wa guciarwo. These are lemons. Thukuru-ini wa muthingi wa Katheka gicigo-ini kia ubunge gia Kitui ya ithwiro kaunti-ini ya Kitui ngwataniro ya gikundi kia andu aria manateithika na mubango wa thirikari ya Japan JICA manyitanire na arutwo hamwe na arutani kuhanda miungurwa 1,500 thukuru-ini uyu itemi-ini ria kwagirithia riera na maria maturigiceirie. Miungurwa ino ni ya mithemba itiganite hamwe na miungurwa 160 ya miti ya matunda. We want to make Kitui green, and we also want to make the school, as they grow, as the pupils grow, they'll grow with the trees. So this is also a culture change for the students, and we want to instill this culture to most of the people. Murutani munene wa thukuru wa Katheka Elizabeth Muthusi augite arutwo othe 450 hamwe na arutani 22 unyitanirine na bodi ya thukuru uyu mekunyitanira na aciari kuhanda o mundu mitiri iria irimenyagirirwo ni arutwo niguo makure mathomithitio bata wa kumenyerera maria maturigiceirie. We want them to take care of the trees. We are training them so that tomorrow when they are grown ups they can be able to know how they're supposed to take care of trees. Kuhimiza watu wangu shule hii iwe kama area ya kuja kusoma, wale wengine wasome, ukuje kuona jinsi wanaweza panda miti na kuitunza, na hata pia watu wa kijiji hiki wakuja hapa waone na tuendelee na kupanda miti. Na kwa kaunti-ini ya Nandi gikundi kia youth kuma tauni-ini ya Kapsabet nikiguithaneirie kugarurira mutindo wa gukungwagira muthenya wa guciarwo na njira ya kuhanda miti. Gikundi giki kiugite kirinyitanagira kuhanda miti muigana wa miaka iria o mumemba arakinyia. Sisi tumezoea wakati tunasherehekea siku zetu za kuzaliwa, tunanua vinywaji, tunakula, tunafanya mambo mengine tofauti. Lakini kwa siku ya leo tumeamua kwamba tutafanya upanzi wa miti na ulindaji wa mazingira. Tumeamua kupanda miti 30
kwa sababu unaelekea miaka 30. So kama unaelekea miaka 30 panda miti 30. Kama unaelekea miaka 20 panda miti 20. Sasa ile wakati tulikuwa nasema ukikata moja pandeni mbili. Sasa hizi lazima tufanye jambo kabla mazingira hajatufanyia majambo, unaona? Akenya moritio kuhanda miti kwa wingi na thutha ucio kumitungata niguo nawe gatungata muingi yarikia gukura. Wakati ya Valentines we go for nature adventure. Where do you go for adventure? Kwa forest, sindio? You take a walk kwa forest, you hike. Hiyo yote ni nature, but without trees kutakuwa na such nature kweli? Kabini ya thirikari nene ni gutigira gicunjĩ 10 harĩ 100 kĩa mĩgũnda ya Kenya nĩ kĩhandĩtwo mĩtĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. Ngiribotera iNooroTV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. What is this? A gift for you. Really? That's it, dude. Maua ni plot. Oyo ni mweri wa wendo na ni kanya kegama gakoyana wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nanyukie ni ng'ondo harĩrĩrie wega. Ng'ondo ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O arĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Riu ni kimuthe atiriri tigara inani ndiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa ndari kiaici kiuria ndireka na Leki. Urenda munjira kuwa thiku na taitu. Rure, ni tumuvuate tukaro. Tumuvuate. Tule. Kone woko. Ndio cio. Ni woka. Atiriri. We uronetio ku. Ni bana kai kuria turendia 550. Kakwira kugi. Ni ha makuta ma phase 2. Na kuona ko turendia 350. Na deposit no igana. Ni igana rimwe ici gyo kayo mwe gyo kari hatahora kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiru wa thitima na kwina mai. Aya. Ni Eni, goko kwa ndagima, gutire bulo twetare taitu. Na nikio ndimwiraga, ndagima nekuga na gwika. Eni. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona?
Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe wenyewe ndio big man bazu. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811 *346# to get Sheng prayer. Prati eko tajira kuri omuhithete ena kugitha ndirakuria we niki ni ndathimikanirio ni andu nginya mwendwa wakwa akiuma nyumba akindiga Shiristi no hatiri aprita Tukakunyitwa ni mitambo-ini o ringi tuthi na mbere na mohoro na riri ng'aragu ithiite na mbere kwihirira bururi-ini anyitite miruhonge-ini rwa githomo kuma kaunti ya Kwale ni moritie thirikari ya kaunti kwanja mubango wa kuheaga arutwo irio mathukuru-ini makiria cukuru-ini cia muthingi. Njoki wa Wandari na riboti ino. Ngwatanĩro yanyitĩte miruhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma kaunti ya Kwale ĩrĩa yũĩkaine ta Kenya Keys nĩyokĩte hamwe na kũria thirikari nene o hamwe na thirikari cia kaunti kwarĩra mũtaratara wa kũhe arutwo irio rĩrĩa marĩ cukuru-inĩ ĩta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri. When you're looking at the climate and all of the battles that this area is facing with that, the number one drive that every single student has is to stay alive. And we want to get educated, but when you are suffering with hunger, which I cannot imagine this feeling that they're feeling, that is the basic need. And so whatever we are doing has to focus on some of these basic needs and help them fill their bellies. Waria wa ngwatanĩro ĩno augĩte mĩciĩ mĩingĩ bũrũri-inĩ nĩ ĩrararĩrwo na ũndũ ũyũ wahota gũtũma ciana kuma mĩciĩ ĩyo kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo, akiuga tabarĩra ya ũheani wa irio macukuru-inĩ nĩ ĩkũhotithia ciana ici gũthiĩ na mbere na mathomo. And of course, as of now, maybe a short-term measure to do is to consider food relief, have the school feeding program be revamped and be something that is ongoing throughout, at least to have some of these kids might be might be the only meal for them in school, and at least that will keep them in school and ensure them they get their education. Mĩario nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Joseph Mwengia ũrĩa nĩ ũmwe wa mwambĩrĩria wa ngwatanĩro ĩno ya Kenya Keys, akiuga he bata thirikari ĩnyite itemi na njĩra ya kũhũra mũbango ũyũ njeki. Lack of food is being failed here. First and foremost is taking back the retention of students in schools. We have seen them dropping out of school due to hunger and lack of food in their families and also. Kerifotera Inoro TV, Tetago Arisi Joki wa Wandari. Gikundi kia aikari a ward ya Losuk gicigo-ini kia mbunge gia kaunti ya Samburu ni mahĩmbĩirie ũrĩithia wa njũkĩ na gũtiganĩria ũrĩithia wa mahiũ kũrũmĩrĩra wĩici na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mahiũ. Gikundi kĩu nĩ kĩambĩrĩirie ũrĩithia wa njũkĩ kũrũmĩrĩra gĩthomo kana gĩthomo kĩrĩa mathomithĩtio nĩ gĩkundi na tabarĩra cia irio thĩinĩ wa thĩ mwaka mũhĩtũku, na rĩu nĩ maugĩte atĩ thayũ nĩ ũcokereirie matũũra-inĩ macio na harĩ o mweri mũrĩmi ndagaga kuona ũkĩ na akona mbeca cia mahũthĩro. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Nĩ gĩcagi kĩa Norkera ward-inĩ ya Losuk kaunti-inĩ ya Samburu kũrĩa tũracemania na John Lelesi akĩharĩria mũkebe ũrĩa ekĩrĩte kĩoro kĩa njogu na gũgĩakia mwaki, ekĩrĩte matonyo ma kũingĩra mĩatũ-inĩ ya njũkĩ akagethe ũkĩ. Lelesi nĩ gatagatĩ wa gĩkundi kĩa aikari kĩrĩa kĩhũgũkĩire ũrĩithia wa njũkĩ na gũtiganĩria ũrĩmi wa mahiũ kũrũmĩrĩra wĩici na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra mahiũ. Watoto wangu naendelea sasa kusoma, kwa maana hapo mbeleni nilikuwa sina pesa ya kusomesha watoto wangu. Sasa hivi naona faida, nasoma watoto wangu, hata wengine wamemaliza secondary, anaenda wamemaliza secondary, wengine sasa iko nursery, wengine iko kila class. Ndio mimi naona niko faida sana. Sasa ile tumepata kwa hapa msituni ya Krisia tangu wakati wananchi wametoka kwa hapa.
Aikaria ya maambĩrĩirie ũrĩmi wa njũkĩ mwaka mũhetũku na makĩiguithaniria na maobitha a mũtitũ ũyũ ũrĩa makoretwo maigĩte mĩatũ yao thutha wa kũheo gĩthomo kĩa ũrĩmi wa njũkĩ nĩ rũhonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ. Tuko na msinga hapa kwa hii aferi ya Tamioi, tuko na msinga 150 na faida ya asali, faida yetu ni kupata asali, ni kupata asali tunapata pesa ambaye anasaidia scout iko hapa, tunasaidia hata watu wenyewe tu wale ambao wameweka misinga kwa manyato sawa na wanapata pesa hata kulipa watoto yao. Kwa hivyo tuliona faida ya asali ni faida kubwa sana, hata inaponesha watu, inasaidia watu kwa watoto wakati ya pneumonia. Tukaanza ufugaji ya nyuki na Kenya Forest Service wametusaidia sana. Kwa hii mradi sasa hivi iko hapa ambaye ni Tamioi Hyperi. Tuko na mzinga 50 ya Kenya Forest na tumepewa pia mzinga 100 na water towers. Kwa saa hii group ambaye ya Tamioi iko hapa wanafaidika sana. Kama sisi kama CFA tumeorganize mizinga mingi. Kuna ile mizinga ambayo tulipewa na World Food Program karibu mizinga 400 na tulipea wafugaji wetu around the forest wako naye kwa manyumbani, na sasa watu wetu ni kama wamegeukia hii biashara. Inasaidia sana sisi kwa sababu sasa mambo ya ufugaji, climate change imetuletea shida, ng'ombe hiyo imekufa yote, maji hakuna, nyasi hakuna, lakini sasa hii nyuki unaweka tu una harvest baada ya mwezi 2 unapata nini, na imesaidia sana. Unakuta sasa watu wanategemea sana hii mambo ya asali. O mweri gikundi giki kiugite gitia guthondeka ciringi 10,000 hari o mwatu rugikihinyiriria arĩithia arĩa angĩ kuingĩrĩra ũrĩmi ũyũ kuona nĩ marahota kwĩguna naguo na ukanyiha nguo iria ciumanaga na ũici wa mahiũ. Imekuwa msaada kubwa sana kwa community yetu hapa, na ndio maana imechange lives. Kwa sababu sasa hii asali leo kwa hiyo mzinga 150, mzinga moja tunaweza pata kama sasa hii ni kilo 15. When it is refined inakuja kama kilo 12, na hiyo kilo 12 tunauza shilingi 800 kwa kilo. So kwa mzinga moja tunaweza pata shilingi around 10,000. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia hawa hii ng'ombe imemaliza vijana. Tumepoteza watu wengi kwa sababu ya hii vita. Tugeukie biashara ya asali. Kwa sababu ukiwa na ng'ombe 200 unakosa hata mahali ya kulisha. Lakini ukiwa na msinga 200 hauwezi kupatia dawa, hauwezi kugharamia mambo mengine, unaweka tu msinga na kusunguka tu kuangalia, na msinga nyuki naenda kuleta tu maoa asali, na kwa maoa na nakuja rawa inafuna, wakati wa inafuna unapuna faida kwa sababu kupata kilo hata kama 100 umepata pesa mingi. Riu marahoya thirikari ya kaunti kumakira kiganda gya guthia uki muthina wao munene ni njira ya kunyorokia na gwa kuigariria waingiha o hamwe na gwetherwo thoko ya kuhendia. Ndio tunatoa asali mingi, lakini hatujapata ile process mzuri ambayo tunaweza uza nje ya Kenya. Kwa sababu hii asali tumeuzia wasungu, pia tumetuma nje kidogo, ni ni pure organic. Tutarefine naye na kuweka caps ndio tuweze kumeet the standard ya kuuza nje na kuuza pia kwa supermarket. Sasa bado tunauza locally. Arĩmi aya mahũgũkĩire ũrĩmi ũyũ rĩrĩ nao aikari angĩ o a gĩcigo gĩkĩ gĩa Samburu West maingĩrĩire ũrĩmi wa waru na gũtiganĩria ũrĩithi wa mahiũ nĩ ũndũ wa ngahĩha cia ũici. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Nĩ wega mũno Wanjikũ wa Kimani kuma kaunti ya Samburu tuthie kaunti ya Busia kuria makiria ma atungati a arwaru 200 kuma Busia ni maikitie iteta makiuga ati ni makoretwo makigeria kwa ihinda kana kugerera ihinda iritu wira-ini wao amugirimitie ria marutire ya wira iria yakirirwo mweri-ini wa gatano mwaka wa 2020 ndiri yarutithio wira. Atungati a maugite miaka 3 iria makoretwo utungati-ini gutire ugaruruku uri wekeka kugacirithia mirutire yao ya wira. Mase Wadia wa Mureithi na ripoti ino.
Thibitari-inĩ ya Busia nĩ gĩcunjĩ kĩa atungati a arwaru arĩa magomanĩte makiuga mĩrutĩre yao ya wĩra ĩtirĩ yagacĩra ona thengia wa kũiguithanĩria na thirikari ya kaunti ngirimiti-inĩ ĩrĩa mekĩranĩire mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2020. Other people are being employed on permanent and you there you have worked for 6 years, people are coming in and out, they are being employed on permanent. We cannot condole that. Atungati aya arĩa makoretwo kandarathi-inĩ ya ihinda rĩa mĩaka 3 mugĩte kũringana na commission ya wandĩkani magĩrĩirwo nĩ nginya kuongererwo mũcara ũndũ ũrĩa ũtarĩ wekĩka. We cannot take something other than allowance if we are not on permanent and pensionable. And we are also need gratitude, the gratitude. We have worked for 3 years. At the end of every contract, you are supposed to give those people, civil servant, a gratitude. Kulingana na SRC, they recommend that any staff working in the Republic of Kenya must have a salary harmonized as per the recommendations. Allowances should be included and all staffs should be on permanent and pensionable terms. Mugĩte makoretwo makĩbinyĩrĩrĩka rĩrĩa mararuta wĩra amu gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩao nĩ kĩremetwo nĩ kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. We urge the government to uphold what our able cabinet secretary, Madam Wafula Nahumicha, recommended that we be transitioned to permanent and pensionable terms. Mendekithĩtie ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kũingĩrĩra na kũria gavana wa Busia kũmaririkana kũngĩtuĩka nĩ gũgakorwo na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrabatara atungati a arwaru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Wega mase Wadia wa Mũrĩithi na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki ngakwendera mũthenya mwega. Happy Valentine's.